like an asshole. Ah! He's like an asshole. Everybody has one. Ici ni ciugo cia seneta wa Naikuru Susan Kihika akĩaria arĩ mbere ya kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai. Njĩtĩkĩrio ũmũthĩ ngĩna gĩathĩ na makanitha maitũ kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhunjia Ngai na Ngai owe wiki. Ndĩna kĩeha ona kĩmako ndacũthĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa makanitha maingĩ bũrũri-inĩ. Hau kabere atungatĩri manekora haceke na angĩ makagerwo ngero nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩhooto na kwaria cararũkũ guoka nĩ mwathanĩre mũũru. Nĩkĩo maũndũ megiĩ Bishop Muge, Father Kaiser na Reverend Timothy Joya matarĩ mariganĩra. Ũteti mũũru wĩgiĩ mbaara cia kĩndũrĩrĩ na njũkanĩrĩro nĩcio ciatũmire Father Michael Kamau oragwo Eldama Ravine mwaka wa 2007. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 21 mũhari wa 12 nginyagia 13 Jesu nĩ arutũrũrire endia na agũri kanitha-inĩ akĩmaririkania hekarũ nĩ ya kũhoyagĩrwo, no o matuĩte hekarũ nyũmba ya kwĩhithwo nĩ atunyani. Githĩ Mwathani angĩcoka ũmũthĩ tigwo angĩra makanitha maitũ? Arutũrũre atungatĩri na ashirika nĩ ũndũ wa kwaga kũhe gĩtĩo kĩgongona. Harĩa kĩgongona-inĩ nĩkuo oragani, aungumania, athambia mbeca, ekinaĩ, higa na othe na mĩtugo yao marũrũnganaga o kiumia gũthahia kĩgongona makĩria. Ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ rĩu kanitha ciitũ ituĩkĩte gĩtumĩro gĩa ũteti kũrĩa mĩario ya irumi, njino na njũkanĩrĩro cioete kanya ga kĩhunjio rĩu. Deputy President William Ruto nĩwe ũtongoretie ateti mahaki atungatĩri na mbeca, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkabacanio na gĩkagarũrwo. Ruto nĩwe nginyagia ugaga nĩkĩĩ gĩkũhunjio, na maita maingĩ tũkamuona akĩhunjia we mwene. Kwĩragwo kwaria nĩ kwendana, na ũma nĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marĩ magigi mahutanĩtio na Deputy President marĩa angĩkorwo kanitha ĩhunjagia mana kĩhooto yagĩrĩire kũmaria na kũmakomithia. Marĩa tũririkanaga mũno nĩ megiĩ mbaara ya mwaka wa 2007 nĩ ciana, atumia na andũ mena mawathe gũcinĩrwo kanitha-inĩ wa KAG. Nginyagia ũmũthĩ Deputy President ona kĩrahaga gwaka makanitha gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kanitha ũcio ndarĩaka ona kana agacũnga mũhera nĩ ngerwe rĩa gĩkũyũ gĩatũngirio. Mũthuri warĩ na kamũgũnda gake Eldoret wetagwo Muteshi agĩire mĩrimũ ya meciria thutha wa mũgũnda ũcio wake kũiywo na kũgarũrwo title ũgĩtuĩka wa Deputy President. O kanitha ĩrĩ ĩhunjagia igũrũ rĩa mũthamaki Ahab na mũka Jezebel arĩa matunyire mũthĩni Naboth mũgũnda, haha matirĩ marahũka makauga gĩkĩ nĩ gĩko kĩũru maitho-inĩ ma Ngai. Ũcio togu mũgũnda ũrĩa William Ruto anageria gũtunyana tondũ nginya mũkawa wake wa Weston wĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari. Ningĩ marĩ na ngucanio na thukuru wa ciana cia thĩni cia Lang'ata Primary makĩenda kũiya mũgũnda nĩgetha magĩe na gwa kũiga ngari cia mũkawa, no kanitha yona bahasha ĩihũrĩte mbeca ĩriganagĩrwo nĩ rĩtana rĩayo na ĩkambia gũkũya oro wa Ruto ona ĩkĩmenyaga wega maũndũ me magigi marĩa aneka. Imagine family ya Kenei mũrangĩri wa Ruto ũrĩa wĩrĩga gũkua na njĩra ya kĩriga maiguaga atĩa mona Ruto akĩhunjia na nĩ aregete ũthuthuria wa mwana wa ũthiĩ na mbere. Family ya Jacob Juma ũrĩa watũraga andĩkaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria igũrũ rĩgiĩ mwendi kũmũgera ngero maiguaga atĩa mamenya Juma akuire gĩkuũ kĩa ruo? Icio to cio nyũmba iria iracaya. Nyũmba ya Yebei ũrĩa warĩ mũira wa ICC harĩ ngerwe rĩa gĩkũyũ gĩatũngirio akorirwo mũtwe wake ũthereretio nĩ rũĩ na mwĩrĩ ndwonekanire. Maya mothe Ruto ehithaga na kanitha anyitĩte Bibilia na guoko kũmwe o akiugaga Mwathani agocwo. Wũi makanitha maitũ, kaĩ mũtaiguagĩra ashirika nyutha? Mwĩtĩkĩra atĩa andũ mathahie kĩgongona o mũkĩonaga nĩ ũndũ wa mbeca? Kaĩ mwariganĩirwo kĩrĩko kĩanyu na Ngai gĩa kwaga mũkoroko nĩguo Ngai akamũheaga gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba ta nyoni cia rĩera-inĩ? Kaĩ mwenda mathome ka Afarisayo nĩkĩ, na Afarisayo nĩ ũhinga matumĩirie biũ? Nayo Mathayo 23 mũhari wa 25 ĩkauga, kaĩ nyuĩ arutani a watho na Farisai mũrĩ thĩna-inĩ? Hinga ici
Motha bagia ikobe na thani cianyu na iguru hinderia ku theini cioire indo iria muonete na njira ya gutunyana na kuyenda. Afarisaya ya tumumu abai muthambia gikobe na theini na kuja nige gucoka githere. Ishi nede to sararuku. Eukanira kwa madia pesa. Ukiugaga pesa.